Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Vincent de Paul. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mũrathi Zakaria 8:1-8. Mwathani mwene hinya wothe nĩaheire ndũmĩrĩri ĩno akĩnjĩra atĩrĩ: nĩngoretwo ngĩrirĩria gũteithia itũũra rĩa Jerusalemu tondũ wa ũrĩa nyendete andũ arĩo na wendo mũmata, wendo ũrĩa ũtũmĩte ndakarĩre thũ ciarĩo. Nĩngacoka Jerusalemu na ndũũre kuo. Rĩgetagwo itũũra rĩhokeku, nakĩo kĩrĩma kĩa Mwathani mwene hinya wothe gĩgetwo kĩrĩma gĩtheru. Athuri na atumia marĩ na mĩtirima nĩ gũkũra magatindaga maikarĩte thĩ o kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Njĩra ciarĩo nĩ kũiyũra ikaiyũra tũhĩ na tũirĩtu tũgĩthakĩra kuo. Maitho-inĩ ma andũ a rũrĩrĩ rũrũ arĩa matigarĩte ũndũ ũcio wahota kuoneka ta ũtangĩhoteka matukũ-inĩ maya. No rĩrĩ, maitho-inĩ makwa-rĩ, no ũkĩage kũhoteka. Nĩ kũhonokia ngahonokia andũ akwa kuma mabũrũri marĩa matwarĩtwo. Ndĩmacokie moimĩte mĩena ya irathĩro na ya ithũĩro, macoke gũtũũra Jerusalemu. Magatuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao wa ma na mwĩhokeku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 102, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩagaka Zayuni rĩngĩ na akoneka arĩ o na riri wake. Mwathani nĩagaka Zayuni rĩngĩ na akoneka arĩ o na riri wake. Nĩrĩo ndũrĩrĩ igetigĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani, athamaki othe a thĩ metigĩre riri wake. Tondũ Mwathani agakorwo acokete gwaka Zayuni, akoneka arĩ o na riri wake. Agakorwo etĩkĩrĩte mahoya ma ũrĩa mwagi, kũhoya kwao agakĩaga gũkũrũrũka. Icokia: Mwathani nĩagaka Zayuni rĩngĩ na akoneka arĩ o na riri wake. Ũhoro ũcio no nginya wandĩkwo nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa rwĩ thutha, na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgakorwo kuo nĩ gĩkamũgoca. Tondũ nĩ aikirie maitho thĩ ekũu gwake gũtheru, atĩ aigue gũcaya kwa mĩgwate, na ohore arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Icokia: Mwathani nĩagaka Zayuni rĩngĩ na akoneka arĩ o na riri wake. Nĩguo andũ maganage rĩĩtwa rĩa Mwathani wa Zayuni, ngumo yake ĩmemerekagio kũu Jerusalemu. Rĩrĩa irĩndĩ cia thĩ igakorwo ciũnganĩte gwata mothamaki nĩguo itungatĩre Mwathani. Icokia: Mwathani nĩagaka Zayuni rĩngĩ na akoneka arĩ o na riri wake. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũrĩa ũnyendete nĩamenyagĩrĩra uge wakwa, na awa nĩarĩmwendaga, na tũke gũikarania nake. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:46-50. Na rĩrĩ, nĩhagĩire na ngarari gatagatĩ-inĩ ka arutwo, makĩũrania nũũ warĩ mũnene gatagatĩ-inĩ kao. Rĩrĩa Yesu amenyire ũrĩa meciragia, akĩoya kana, agĩkarũgamia hakuhĩ nake, akĩmeera atĩrĩ: mũndũ ũrĩa wamũkagĩra kana ta gaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ niĩ amũkagĩra. Nake ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire amũkagĩra. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa mũnini biũ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩwe mũnene. Nake Johana akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ: mũnene, nĩtuonire mũndũ akĩingata ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, twamũkaania, tondũ ti wa thiritũ itũ. No Yesu agĩcokeria Johana hamwe na arutwo arĩa angĩ atĩrĩ: tiganai nake, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ thũ yanyu nĩ mũrata wanyu.
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Yesu aratwira ati unene na ngumo ya guku thi itire umithio. Muturire wa kugocithia Ngai ni uria ukoragwo na winyihia, utungata, tha na wendo. Na ngoro iria ikoragwo na maundu maya niyo itanitio na Ngai. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa. Witikia Witu.